Nĩ mĩeri ĩtatũ rĩu gũtarĩ kwaura, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arĩmi aingĩ mage kũgetha kuma mĩgũnda-inĩ yao. Icagi-inĩ mũgwanja cia Solio, aikari magũmĩirwo nĩ ng'aragu ya irio ciao na cia mahiũ. Rĩu gũtirĩ handũ hangĩ ng'ombe ingĩrĩa tiga rĩu gũtiũrũria gũkũ ũguo. Na to ng'ombe nginya andũ tondũ mĩgũnda-inĩ gũtirĩ kĩndũ tũgethete gũkũ. Tuge mwaka ũyũ wothe tũrĩ ahũtu biũ, na kũhũta kũu tũhũtĩte rĩ, tũkaga gĩa kũrĩa, twahanda irio ona ciamera igacoka ikoma. Ona gũtarĩ na mbura, kĩo kĩa arĩmi aya gĩtienyenyekete amu mararoka mĩgũnda o ta mũtugo kĩmera gĩkĩ kĩrĩ kĩa mahanda. Ona gũtuĩka marauga nĩ kũrathuthuire ira, arĩmi aya marauga rĩmwe na rĩmwe nĩ maiguaga ta magũkua ngoro no matirĩ na kũngĩ gwa gũthamĩra. Handangĩte imera nyingĩ mũno, no thirikari ndĩtũteithagia ũũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa yarehetwo irio gũkũ, atĩ nĩ twareherwo irio, ciũkaga mbembe ta ngũnia 300. 300 ũngĩgayania na village mũgwanja-rĩ, nĩwona ona mũndũ araheo mbembe mũkebe ũmwe, mũkebe ũmwe no ũnine ng'aragu? Twahanda irio ona ciamera igacoka ikoma. Twahanda mbembe, mbembe ikahana o rũhuti kĩrĩa ikoma biũ. Rĩu kũu tũgakorwo tũtirĩ ndũĩ kana ndũĩ. Aikari aya maugĩte atĩ hĩndĩ ya ng'aragu metiragia hũta na gwetha cibarũa mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩrĩmagwo na maĩ ma ndobori. Rĩrĩa twahũta biũ rĩ, mũkĩra ũrĩa wa bara rĩ, tondũ mũkĩra ũrĩa wa bara marĩ na maĩ rĩ, Tũgathiĩ mwena ũcio, tũgathiĩ tũkarĩmia. Twarĩmia mwena ũcio tuona ciringi 200-rĩ, mũndũ agoka akagũrĩra mwana gĩa kũrĩa. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkoragwo twĩ nakĩo. Rĩu hau nĩho twagaga gũkua nĩ ũndũ wa mũrĩmo ũrĩa. Andũ arĩa akũrũ, mũndũ ũrĩa ũtakũhota kumagara gũthiĩ kũrĩmia na kũrĩa nja ya gũkũ kũrĩa kũrĩ na maĩ, tondũ andũ arĩa mokire tene kũrĩ andũ mahotete kwĩĩkĩrĩra maĩ nja ya gũkũ, rĩu kũu nĩkuo andũ mathiaga ng'endo cia gũthiĩ kũrĩmia nĩgetha mũndũ one gĩa kũigĩrĩra metha hwaĩ-inĩ nĩgetha arĩe. Thirikari nĩ yenjete ndemu cia kũiga maĩ hĩndĩ ĩrĩa kwaura no itikoretwo i ũteithio mũnene. Aikari makiuga maĩ ma ndobori nĩmo makoretwo marĩ ũteithio kũrĩ o. Kwoguo korwo nĩ kũrĩ ũndũ thirikari ĩngĩtũteithia nĩgetha tume thĩna wa irio nĩ gũtwenjera borehole cia maĩ na ihenya o ũrĩa kwahoteka na mabaibũ gũkũ na mekĩre matangi. Wona mekĩra matangi macio andũ within even an, one year ng'aragu gũkũ no kũrĩa ĩthirĩte kaimana. Maĩ no tũgũrire. Ũguo tũgũrĩte maĩ rĩ, nginya ng'ombe tũgũragĩra maĩ tondũ tũtirĩ ndamu. Ndamu nĩ ciathĩkanire, tũkĩrwo nĩ tũkwenjerwo ndamu, tũtienjagĩrwo, ĩrĩa twenjeirwo yahuririo gatĩri, tũkĩrwo mirioni 40 nĩ ciathirĩra hau. Rĩu thĩna ũyũ tũkĩrĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, maĩ ma kũnyua no tũgũrire, maĩ ma ng'ombe no tũgũrire. Ũngĩaga ciringi igĩrĩ cia mũtũngi, ng'ombe yaku ndĩngĩnyua maĩ, we ndũngĩruga gwaku. Kwa ihinda rĩa mĩaka ikũmi rĩrĩa aikari aya makoretwo icagi-inĩ ici, makauga thĩna wao mũnene ũkoretwo ũrĩ maĩ, na makauga atĩ mangĩona maĩ o ona matingĩkorwo magĩbatara irio iria maheagwo cia ũteithio nĩ ũndũ wa ng'aragu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ icagi-inĩ cia Solio, njĩtagwo Martin Mũnene.